Waki wa barabara ya Kagumo gũthiĩ Kĩamaina nginya Gatwe ũkoretwo ũrũgamĩte kuma yarugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kumana na wagi wa mbeca. No rĩu waki wa barabara ĩno nĩ ũtanyĩtwo gũcokeria mweri-inĩ ũyũ thutha wa thirikari kũrekeria gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa mbeca kũrĩ ene kandarathi. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte no nĩ ĩmwe ya ndeto iria mararĩrĩirie na mũtongoria wa bũrũri William Ruto icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ gĩkĩ kiumia kĩhĩtũku. Rĩrĩa president araragia nĩ ũraiguire akiuga contractors arĩa ma barabara iria ciakwamire nĩ marĩhirwo mbeca mũthenya wa Friday thiru. Every contractor, I'm a witness of this, nĩ arĩhirwo 40% ya balance ciao na nĩ megũkorwo magĩcokereria gũtarĩ na ngucanio na barabara citũ nĩ igũkorwo ikĩthiĩ na mbere. Gĩtarĩ arĩtio hĩndĩ ya ũheani wa mĩtĩ ya kũhanda ya makorobia kũrĩ mathukuru 40 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Gĩtarĩ augĩte rĩu mathukuru-inĩ marĩhandaga mĩtĩ ya matunda ta makorobia mũthemba wa Hass kuona ĩrĩ na thoko njega na kũrĩ na iganda iragũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũtugi ũyũ nĩ ũgũtheremio kũrĩ mũingĩ mĩciĩ-inĩ. Twĩna industrial park mwena wa Sagana na iwanda iria iroka kũndũ kũu kũu nĩ tũramenya kwĩna iwanda igĩrĩ, nĩ tũhetwo information nĩ governor, kwĩna iwanda igĩrĩ iroka cia ũhoro wa kũgũra makandamia ma hash na nĩ mwamenya ona mũthiĩte mbere ya ũkinye Rĩandĩra kwĩna EPZ ĩrakorwo ĩkĩgũra makondobia, koguo the market is there for our schools. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.